Rĩu rĩrĩa tũingĩre mĩciĩ-inĩ itũ, tondũ mũthenya wa Jumatatũ tũkorwo tũigĩte keheri-inĩ ha Inoro rũcinĩ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa mĩciĩ itũ. Ciana nĩ ciekire kĩgeranio gĩa KCPE cirĩ o mũciĩ. Ciana icio kahinda kaina kahinda kau imwe nĩ ciarua cia imwana, airĩtu nao no makorwo magimara na njĩra ingĩ itiganĩte, na rĩu marĩ na guoya wa gũthiĩ form 1 tondũ nginya kĩgerio nĩ kĩraimire. Amwe tũramakũngũĩra, amwe tũratiganio ũguo na tũtiramenya megwĩka atĩa, amwe nĩ mareyũria kana niĩ ndĩ mwana waũ, niĩ ndinaugĩrĩrio, ndina gũtirĩ mũndũ ũranishangilia, na marks iria ndĩranyitire nĩcio ndĩronire nĩ the best kũrĩ niĩ. Kĩhinda gĩkĩ nĩ gĩtũmaga mwana ũyũ aikare na mathĩna maingĩ mũno ma meciria. Rĩu mwana ũyũ rĩ, nĩ waũ? Mwana ũyũ agĩthiĩ form 1 nĩ ũramwĩra ũrĩa gũkoragwo kũhana na kũu. Macio mothe nĩmo ndĩratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkorwo na kĩũria kana ona angĩkorwo wĩ mwana hau wĩ mũciĩ na nĩ ũraigua wĩna anxiety, nĩũreuria form 1 gũkoragwo kũhana atĩa, niĩ marenda kũndwara boarding na ndirenda, niĩ ndathire boarding 6 nginya 8 na nĩndĩraiguire aca, niĩ boarding ndĩranjũka, ngwĩka atĩa na mũciari ndarenda kũigua. Reke twarĩrie nĩgetha tũhote kwarĩria mamu wanyu kana baba wanyu kana guardian. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthinji na thĩinĩ wa studio ndĩna mũtarani ũgwĩtwo Marianne Kabuga. Good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Karibu sana. Asante sana. Na wĩguo wĩ mũciĩ, nĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere na ti rĩa mũico gũka gũkũ kwa Inoro. Thank you. Ĩĩ. Na tũgwe kanya wambe ũtũgeithie. Nĩgetha ona nginya tũigue ũrĩa waragia. Yes. Ũrĩ mwega mwĩroreri? Boys and girls, mũrĩ ega? Ĩĩ, harĩ to njĩtagwo Marianne Kabuga na ndĩ mũrutani na ndĩ mũtarani wa mĩaka mĩingĩ. Na ũmũthĩ o toguo mwerwo tũkĩte kwaria ũhoro wa mwana ũyũ, we wĩ hau ũrekire KCPE na wetereire gũthiĩ high school. Nawe mũciari wĩ hau wĩna mwana na nĩ ũrona nĩ aragimarire na nĩ ũrarigwo rĩngĩ ũgwĩka atĩa, tũkwenda kwaria nĩgetha tũhote ũhote kũmenya akũhota gũ transit nginya form 1 atĩa. Thank you. Haya, we wĩ mwana wa thukuru na kana wĩ mũciĩ na nĩ njũĩ wĩna thimũ, thiĩ Facebook page ya Inoro TV. Facebook page ya Inoro TV nĩ tũkwaranĩria nĩgetha tũigue ũrĩa ũratwĩra. Nĩ tũĩ na bata na concern yaku, nĩ tũĩ wĩna anxiety, nĩ tũĩ nĩ ũrarigwo gũkoragwo kũhana atĩa. Tau niĩ ngĩingĩra form 1 rĩa mbere ndathire ngĩkora imũndũ ciarĩ nene, ona ndeciragia nĩ arimũ. Rĩu mũndũ ndakoragwo akĩmenya nĩkĩ ũrathiĩ gũkora. No reke twambe tũingĩre atĩrĩrĩ, ciana ici he maũndũ cieka, na he maũndũ ciona, na he ũhoro ũcio wa kuma primary gũthiĩ high school. Tũkwanjia ha? Tũkwanjia na mwana ũyũ kuma rĩrĩa aciarirwo. Mwana ũyũ either nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu, aciarwo agĩũka thĩ ĩno, tũngĩhota kũiganania ũndũ ũcio na itumbĩ. Agĩikara na mũciari mĩaka 3. Aikara na mũciari mĩaka 3 rĩ, agĩcoka agĩtwarwo primary school. Atwarwo primary school nĩ araikarire mĩaka 11 kana more. Ũkona mwana ũyũ kahinda karĩa kanene 75% ya mũtũrĩre wa mwana ũyũ rĩ, araikara na mwarimũ kana cukuru. Cukuru ĩno nĩ ĩkoragwo na structures. Kũrĩ maũndũ mekagwo subject kũringana na mathaa, okorwo nĩ break kũrĩ harĩa ĩkĩrĩirwo, okorwo nĩ lunch kũrĩ harĩa ĩkĩrĩirwo, okorwo nĩ mwĩcirĩrie, ciana ici nĩ nyingĩ, nĩ ta 300, no othe mareciria ta mwana ũmwe. Rĩu ũgakora mwana ũcio nĩ arathiĩ akũrĩte, kũrĩ maũndũ, kũrĩ mĩthingi arathiĩ ĩkĩrĩtwo nĩ cukuru, na rĩu ona arĩkia rĩ, KCPE nayo arĩkia acokaga gũcoka gũthiĩ kũrĩ mũciari. Haya, tũngĩcoka tũrore mwana ũcio, mwana ũcio nĩeka kĩgeranio gĩa KCPE. Rĩu tũrore hau mwana ũcio nĩeka nĩ arĩkia mĩaka yake 11 na rĩu nĩeka KCPE. Mwana ũyũ ataneka KCPE mũno marĩ mwaka wa standard 6, tondũ tũraria ũhoro wa 844, marĩ standard 6, 7 na 8 nĩ mathomithagio maũndũ maingĩ mũno, life skills, decision making, career choosing. Mwana ũcio ũkona akĩ graduate class 8 already nĩ aramenya kĩrĩa arenda. Agacoka mwana ũcio agathiĩ rĩu kwĩ mũciari, aikaikara agathiĩ akagimara. Harĩ kahĩĩ karagimara na harĩ kairĩtu karathiĩ rĩngĩ, okorwo nĩ kũrĩa rĩu maratũrona airĩtu maratwarwo ciũngano-inĩ magathomithio maũndũ. Mwana ũcio atwarwo bado rĩ, nĩ arathiĩ agathomithio ũhoro wa kũgimara rĩu. Na ũngĩrora kũringana na society itũ rĩ, tugaga mwana agimara rĩ, reke tuge akinya class, nĩgetha agĩthiĩ form 1 rĩ, ahote gũ transit. Mwana ũyũ aigue nĩ mũciari nĩ arani understand, nake mũciari ahote kũingĩra bũrũri wa mwana, tondũ reke ngwĩre mwana nĩ arĩ bũrũri. Bũrũri ũcio wa ciana rĩ, ũkoragwo kũ? Nũ wethaga, nĩ amathanaga kuo? Bũrũri ũyũ o mwana nĩ individual. Na Tondũ nĩ twauga nĩ program itumbĩ. ĩtagwo bũrũri wa ciana. Rĩu nĩ ngwĩciria nyonaga tarĩ atwana tũrĩa tũnini. No ici rĩu cia form 1 ici, kana ciana ici irekire 8, ciana ici mirioni 1. Nĩ irĩ bũrũri wacio. Nĩ irĩ bũrũri wacio. O mwana kuma mwana arehwo thĩ ĩno kana aciarwo rĩ, ambagia gũkũra. O ta ũrĩa tũngiuga thimũ. Thimũ ĩna software, ĩrĩ na apps na ĩrĩ na kĩ. Koguo mwana ũyũ rĩ, O ũrĩa arathiĩ agĩkũraga rĩ, kũrĩ maũndũ arathiĩ we mwenyewe akĩdiscoveragĩra, marĩa mangĩ ararutwo nĩ mũciari, agoka cukuru akarutwo nĩ mũciari, koguo agathiĩ akĩũmbĩkaga. Oguo o agathiĩ ona mbere agĩchuzaga, nyendaga ũcũrũ, ndiendaga cai, nyendaga gĩkĩ, nyendaga gwĩkĩra nguo ici, ndiendaga gwĩkĩra nguo ici. Koguo bũrũri ũcio wa mwana, arabu thikũ ici nona kwĩna nginya TV, kwĩrĩ na social, koguo mwana ũyũ nĩ arathoma maũndũ maingĩ mũno, agathiĩ akĩũmbagĩra nyũmba. Koguo mwana nĩ akoragwo na bũrũri wake. Rĩu ena bũrũri wake na nĩ arĩkia KCPE rĩ, na nĩ athomithio nĩ mwarimũ, mũciari no aigua nĩ 25%, nĩ agimara ningĩ nĩ akora athuri kũrĩa kanitha-inĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ akora atumia agimaru ũguo na athomithio. Oka mũciĩ nake rĩ, mũciari nake agũcoka kũmuoerera hau atĩa? Mũciari ndaramenya rĩngĩ ũrĩa kũrathiĩ mabũrũri-inĩ, ndaramenya ũrĩa kũra, koguo mũciari ũyũ nake rĩ, ũcio nĩwe tũrarĩria atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda ũingĩre bũrũri ũyũ wa mwana. No kũingĩra bũrũri wa mwana atĩa? Nĩ ũkũnjũrĩtie ũguo. Yes. Ũkũingĩra bũrũri ũyũ wa mwana na rĩrĩ, kwarĩria mwana ũyũ, gũkuhĩrĩria mwana, gũka level ya mwana. Tiga kuona atĩ tondũ nĩ aragimarire, atĩ wĩcirie rĩu we wĩ mũgima ta ũrĩa tene ũguo ũranjĩra ũguo mweragwo mũthiĩ mũkarĩithie, mũthiĩ mũkarĩithie kana mũgeke maũndũ marĩa mangĩ tondũ nĩ ũgimarire. No ũkona mwana ũyũ, mũciari ũyũ kana nĩ mũtumia, kana nĩ mũthuri, kana nĩ guardian, kana nĩ caregiver, nĩ agĩrĩire gũikara thĩ orie mwana atĩrĩrĩ, ũreciria atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ macio mũrathomithirio? Nĩgetha rĩngĩ mwana agakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrathomithirio decision making. Ũgathiĩ na mbere ũkĩmũragia atĩrĩrĩ, decision making nĩ ta kuga atĩa? Ũgathiĩ ũgĩteithagia mwana ũyũ kũ understand, nginya rĩngĩ ũkarehe a scenario ya gũkũ mũciĩ. Ta rĩu mũciĩ rĩ, maĩ mangĩitĩka rĩ, nĩ atĩa ũngĩhota gwĩka? Ũngĩona mwaki nĩ wambĩrĩria gwĩka, ũngĩhota gwĩka atĩa? Rĩu mwana ũyũ agakorwo na, agakorwo ena maũgĩ make. Ũkona nginya rĩu o ũguo arathiĩ agĩkũraga rĩ, no mũrathiĩ mũkĩiguana. Ta rĩu rĩngĩ ũkamenya atĩrĩrĩ, mwana rĩngĩ nĩ arakira. Arakira nĩkĩ? Nĩ agakwĩra atĩrĩrĩ, mami niĩ gwakinya thaa ici rĩ, ndiguaga kwenda kwaria. Kana rĩu ũkahota kũ understand mwana, ũkona mwana ũyũ ti kũmia aromia kĩo, ũramia kĩo. Na nĩguo ciana irauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda aciari aitũ matũ understand. Ũngĩkĩhota kũ understand mwana waku atĩa angĩkorwo ndũkũhota gũka in his level, ũmũrie atĩrĩrĩ, Njoroge nĩkĩ ũrenda gwĩka? Twaiga tũmahe kĩrĩa gĩothe marenda rĩ, tũtigũkorwo ningĩ nĩ tũkũmatũnia tũramatũnia atĩ ta rĩu mwana aiga ũndũ no nginya twĩke tũrĩ aciari kana twĩke that level. Kana mwana warĩua, tondũ ndaigua nginya kana kamwe nĩ kararĩrio, mũndũ nĩ ararĩria mwana, mwana agakira ki, mwana akanjia kũrĩra, ũngĩ akehiũria na agathiĩ tondũ nĩ aramenya no ũrĩmũcaria. Mwana ndakũheo kĩrĩa gĩothe arenda. No kũrĩa, ta rĩu no ũmũrie ũmũrie atĩrĩ, nĩkĩ ũrenda gũtuĩka kĩ wona waneneha? Akwĩre ndĩrenda gũtuĩka neurosurgeon. Tondũ nĩguo ciana cingĩ cikiugaga, ciuga neurosurgeon, scientist, civil engineer. We wĩ mũciari rĩ, wĩna maũgĩ ma kuona atĩrĩrĩ, kĩroto gĩkĩ nĩ ma no gĩtuĩke. Tondũ ta rĩu tũngĩrora mũndũ ta ndagĩtarĩ ũmwe wĩ gatũ mũno gũkũ rĩ, wĩtagwo Dr. Kiano. Na akorwo na thibitarĩ nene mũno ya ngoro. Ũngĩrora ndagĩtarĩ Gĩkonyo. Gĩkonyo, yes, ya, Gĩkonyo, sorry. Ona gũtuĩka no twage kũmenya biũ rĩ, no ũngĩrora harĩa passion yake ya gũkorwo ndagĩtarĩ wa ngoro yaumire rĩ, yaumire rĩngĩ arĩ kana, agĩthĩnja mbũkũ, agĩka atĩ, nĩ arĩ na interest ya kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, ngoro ĩno ĩrahũra atĩa. Na mamu wao mũciari wa tene nĩ ararekaga mwana, nĩ ararekaga mwana, okorwo we nĩ kũrĩithio ũkarekio wĩke atĩ, okorwo rĩngĩ wĩna tũbuku twaku ũkarekererio, they were not much guided. No ũrona mwana wa ũmũthĩ nĩ aratuĩka much guided. Rĩu ũkona Dr. Gĩkonyo, okay, ũkona rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, nĩ ambirie agũ cultivate interest. Na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ ũyũ nĩ ndagĩtarĩ ũramenyeka na andũ arĩa angĩ. Koguo mwana ũyũ rĩ, ona akwĩra nĩ arenda gũtuĩka pilot, tiga kũmũgiria, ũraigagwo rĩu ndege gũkũ ũgagĩpaki kũ, mwĩre nĩ ma ndege nĩ njega, no mũkambĩrĩria rĩu kwaria atĩrĩrĩ, possibilities, kana nĩkĩ agĩrĩire gwĩka nĩgetha atuĩke pilot. Ũkamwĩra no nginya ũthome na kĩo, nĩgetha mwana akamenya atĩrĩrĩ, oh, gũtuĩka pilot nĩ wega, no nginya athome na kĩ, no nginya athome na kĩo. Koguo ndũkũmũgiria, ũkwamba ũthiĩ level yake wambe ũ understand ũrauga atĩa, ndĩrenda gwĩka ũũ no ũũ no ũũ. Rĩu we wĩ ta mũciari ũkorwo na maũgĩ ma kũmenya atĩrĩrĩ, ngũmũ direct atĩa noguo arauga nĩ agwĩka. Tondũ waga kũmũ direct, agũthiĩ athome kĩrĩa we ũrenda, mũthenya wa graduation agakwĩra, daddy, ĩno ithĩ ti certificate yaku, aume rĩngĩ atuĩke DJ. Haya, kaũndũ kangĩ ndĩronire karagia aciari nĩ ũhoro ũcio wa mwana nĩ agĩrĩire kũheo tũ responsibility, tondũ athiĩ thukuru high school gũtirĩ mũndũ ũkamũhũrĩra nguo. Kũrĩa mũciĩ amenyerete kũhũrĩrwo nĩ house help. Kũrĩa mũciĩ rĩ, ndamenyerete ũhoro wa kũmenya kũiga tũbia twake. Kaingĩ aciari nĩo matwaraga ciana shopping. Koguo mwana ndarĩ handũ aronio nginya kũ manage tũbeca tũrĩa tũnini aheo. Kũnengerwo ngiri ĩmwe na akamenya atĩ ngiri ĩyo nĩ ĩkũmũtwara mweri mũgima kana mĩeri ĩrĩ, na nĩ arĩgũraga kamũgate o mũthenya o mũthenya o mũthenya rĩ, na ndakanange mbeca ici na ndageke ũndũ ũngĩ rĩ. Ũndũ ũcio wa skills ici kũrutwo kũna mwana agĩrĩire kũrutwo nũ? Rĩu skills ici nacio rĩ, Nicio turauga mwana arĩkia class 8 na agimara rĩ, ndĩnda gũka gũikara na mũciari toguo marĩ na mũciari. Mũciari rĩu nĩwe wagĩrĩire kũharĩria mwana ũyũ, tondũ menya nĩ arathiĩ high school na nĩ arĩmũheaga pocket money. Koguo mwana ũyũ no nginya arutwo ũrĩa akũmenyerera mbeca, ũrĩa akũmanage mbeca icio, akũmenyererwo, akũheo na agwĩkwo atĩ na akũrutwo na kĩ. Rĩngĩ nĩ atũmwo nduka-inĩ, agathiĩ akahota kwa akaunti, ndagũra gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Na rĩu mũciari nake agateithia mwana gwĩka atĩa, kũmenya. Okorwo nĩ ũhoro wa responsibility, nĩ atige kũhũrĩrwo nguo nĩ mũirĩtu wa wĩra, nĩ ambĩrĩrie kwĩhũrĩra kahinda gaka karĩho. Okorwo nĩ ũhoro nao wa ciana imwe nĩ cimenyerete gũikaraga ciĩ ciki, ũgakora rĩngĩ kana no karĩ o gwiki, na acoka athiĩ high school rĩ, agũthiĩ akore ciana nyingĩ mũno kũu, akũhota gũ survive atĩa ciana icio? Koguo we wĩ ta mũciari nĩ we ũkamenya atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna kana kamwe, koguo nĩ ngwambia gũgatwara to probably relatives, ũrĩa anti ũrĩa ũĩ nĩ ena twana tũingĩ ũguo. Mwana ũyũ akambĩrĩria kũmenyera atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ ũgũthiĩ ũkore ciana nyingĩ ciĩna maũndũ maingĩ, na no nginya ndĩ menye gũikara atĩa, menye gũikara gũkũ. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ naguo, ciana ici rĩ cirekire kĩgeranio rĩ, twambe tuge ũhoro wa ciana ici cirekire kĩgeranio rĩ, at the moment ũguo tũraria rĩ, imwe nĩ ikenete na iria ingĩ itikenete. Kũrĩ ciana irekire kĩgeranio na nĩ tũronire haha irakenererwo mũno, na no nyende kũria mũciari o wothe wĩ hau amenyere kũ encourage mwana wake kana kũmũkenerera, tondũ society nĩ iratũma ciana cione atĩrĩrĩ, kũgĩa 400 marks nĩkuo kũhĩtũka. No haha hena ciana category nyingĩ. Hena mwana, yes, ũrakinyire 400 na atuĩka namba ĩmwe na arakena, na ũngĩ ũragũrĩrwo ngari, na nĩ wega mũno nĩ mũciari ũcio kũ encourage mwana wake na njĩra ĩyo, tondũ nĩ ũrameranĩte atĩ wakinya marks ici nĩ ngakũgũrĩra kĩna. Haha hena mwana mũciari wake rĩngĩ amwĩrĩte wakinya marks ici nĩ ngakũgũrĩra kĩndũ, mũciari ndanagũra kĩndũ ona ndanatindanĩra. Haha naho hena mwana ũngĩ ũrathomire arongerera marks 10, gũtirĩ mũndũ ũra celebrate mwana ũyũ. Haha harĩ nake mwana ũngĩ atanongerera marks, na harĩ ũngĩ ũragũire. Koguo nĩ tũngĩũria atĩrĩrĩ, mũrĩa wothe ũraikara na mwana ũyũ rĩ, amũ celebrate, nĩgetha mwana ũyũ akamenya atĩrĩrĩ, onakorwo ndinagũrĩrwo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩ ndĩrona ciana ingĩ ikũgũrĩrwo, no mũciari wakwa nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, thengiũ. Koguo kũu bado no kũingĩra bũrũri ũyũ wa mwana. Tondũ nĩ ũkoretwo na ciana, ũtarĩte ciana makĩria ya mĩaka 10 na kĩndũ, ciana cia mĩaka 10 na mĩthiru kana 10 na kĩndũ mĩthiru na cia rĩu, hena tofauti? Hena tofauti nene mũno. Tofauti ĩrokĩra ha? Tofauti ĩrokĩra ciana cia ũmũthĩ nĩ iremenya mũno na kwĩmenya. Tene gũtirakoragwo na subject very outspoken ta children's rights. Yes, nĩ marathomaga, no matirathomaga ũrĩa rĩu marathoma thaa ici. Rĩu ũgakora mwana wa thaa ici rĩ, ndũngĩmũ mishandle, ndũngĩmũthogothania kana kũmũhinyĩrĩria ta mwana wa waira. Mwana wa ũmũthĩ ona nĩ ararutwo atĩrĩrĩ, kũrĩ kũrĩa wagĩrĩire kũhutio, ta rĩu nĩ ararutwo ũhoro wa private parts. Tene tũtiarutaga ciana, na nĩkĩo ũronaga ciana ona mathiĩ form 1 rĩ, metwo nĩ mwarimũ staff room rĩ, ona mũndũ ndaramenya mwarimũ akĩra haha nĩ akĩra boundary. No mwarimũ, mwana wa ũmũthĩ nĩ ũrona atĩrĩ, one, nĩ aramenya kũhũrwo ti kwega, na okorwo nĩ kũhũrwo rĩ, ndwagĩrĩire kũhũra na thutha, tondũ ũguo nĩ ũru. Koguo mwana wa ũmũthĩ no nginya ũ reason nake, na hau nĩho tũrera mũciari atĩrĩrĩ, ti ta ũrĩa ithuĩ twarerirwo, ndũngĩmwĩra atĩ no nginya na no nginya nĩ arakũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ũnjĩte maita maingĩ ũguo, nĩkĩ kĩratũma? Koguo mwana wa ũmũthĩ nĩ arenda ũrĩa ũramũrora akorwo nake akorwo ĩrĩ igũrũ, level yake ĩkorwo ĩrĩ igũrũ ona gũkĩra ya mwana ũyũ, yeah. Haya, nĩ twagĩũka ũhoro ũcio. Ciana icio irathiĩ, mwana nĩ agĩa stress? Ĩni, mwana nĩ agĩaga stress. Na coping mechanism ĩkorwo ĩhana atĩa ya mwana, ta tũrĩa stress ĩrĩa ĩringĩgia mwana ũcio ũreciria gũthiĩ form 1? Mwana ũcio nĩ agĩaga na stress nyingĩ mũno. Ta rĩu first term rĩ, nĩrĩo mathuraga macukuru o maingĩra, either maingĩra class 8 o ũguo magathura macukuru marĩa mũndũ agũthiĩ. Na ndĩrenda gũkwĩra, almost all the boys mathuraga Alliance, Mang'u High School, Maseno. Na rĩu ona twarora tũkona atĩ ta rĩu cukuru rĩngĩ ta Mang'u rĩ, niĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ, kana cukuru iria ciothe national schools, ningĩ nĩ chances iria irĩkuo nĩ ta 30,000, na warora ciana iria iraingĩ iria ciothe ciaikĩtie nĩ over 350,000. Ũgwĩka atĩa na ciana ici? Rĩu no nginya nake mwana ũyũ rĩrĩa ararĩ cukuru already nĩ araharĩirio nĩ mwarimũ. Mwarimũ nĩ aharagĩria mwana, ũkamwĩra atĩrĩ, onakorwo ndũgathiĩ Alliance rĩ, cukuru ĩno ĩngĩ ũgathiĩ rĩ, gakũrĩ hana ũũ no ũũ. No rĩu e mũciĩ rĩ, mũciari nĩ araririkana, okorwo nĩ tawe nawe nĩwe ithe wa mwana kana nyina mwana, rĩngĩ nĩ waigire karatathi gaka, rĩu we nĩ ũramũhinyĩrĩria, ũkamwĩra rĩu nĩwona ona ndwathire cukuru ĩrĩa wathire. Koguo mwana wa mbere ena stress, na nĩ arathikĩrĩria TV-inĩ na akona ũrĩa akaigua ũrĩa kũrerwo ũhoro wa slots na kĩ. Koguo wewe mũciari nĩ wagĩrĩirwo nawe gũthikĩrĩria, ũkaigua atĩrĩrĩ, Ministry ya Education ĩrauga atĩa thaa ici, nĩgetha hote gũteithia mwana, nĩgetha ũrie mwana waku atĩrĩrĩ, ĩtarĩu ũngĩtwo cukuru ĩrĩa ĩrĩ na haha thutha rĩ, ũngĩigua atĩa kana ũngĩka atĩa, nĩgetha ũrĩa mwana arakũra nawe ũkamũteithia ũkamũteithia atĩrĩrĩ, ĩra depend nawe, tondũ nĩ kũrĩ ciana ciathomeire cukuru icio ciarĩ hakuhĩ na kwao na magĩka wega gũkĩra arĩa mathomeire national school. Koguo nĩ gũkoragwo na stress. Haya, kwĩna stress ingĩ. Kũrĩ ciana ingĩ irathomithagio rĩngĩ nĩ guardian, angĩ marathomithagio nĩ kanitha, na rĩngĩ nĩ arahĩtũkire, rĩu akarigwo atĩrĩrĩ, nũ ũgũthomithia? Gũtirĩ na cukuru. Nĩ arona mwana rĩu nĩ aroraga akona nginya ũhoti wa baba wao kana mamu wao kana guardian, akona haha ma niĩ ona tondũ ndĩrahĩtũkire, school fees yahota kwaga. No rĩu rĩ, o rĩngĩ tũcoke kwĩ mũciari kana caregiver. Thikũ ici thirikari kwĩna bursary. Haya, kwĩna na organizations ta Equity, Wings to Fly, kũrĩ nginya na atongoria thirikari arĩa mareka atĩa, arĩa marerutĩra gũthomithia ciana. Koguo mwana ũyũ ahĩtũka, bora we ahĩtũke, no nĩ kũrĩ kuma ahĩtũka ndangĩikara mũciĩ atagũthoma. Ĩĩ, ririkana wathiĩ na mbere na gũtwĩrorera tũkĩrora ũhoro wa ciana ici irarĩkirie class 8, ici irekire kĩgeranio gĩa rĩu stress iria maragerera. Ta imagine mwana ũyũ, stress iria nayo mũciari nĩ aramaka kũrĩa ngathi gũkora ũ, aciari akwa rĩngĩ marenda thiĩ boarding na niĩ ndirenda. Ta rĩu he kairĩtu kanjĩra haha karetwo Sofia Jambi, karanjĩra, "I'm longing to join secondary school and a boarding if it will be possible." Yani nona kau nĩ karakena ye harĩa gatarĩ ĩ karĩa gatarenda gũtwarwo boarding, to karona rĩngĩ maikarĩte wega, nĩ gũtwara tuikarĩte wega kwa aciari ao mena ũhoti, na akona thukuru athi kũheo mũcere, athi kũheo gĩtheri, ĩ na kũrĩa nĩ ararĩa kĩrĩa gĩothe ekwenda, ĩ. Mwana ũcio no mũciari ũgũikara thĩ nake rĩngĩ na maikare mone atĩrĩrĩ, advantages cia gũthiĩ boarding rĩ nĩ irĩkũ, na advantage cia gũthiĩ boarding school nĩ irĩkũ. Ningĩ rĩ, tũtingĩringĩrĩria mwana ũyũ mũno tondũ nĩ tũrona kwĩna stresses. No ũmũringĩrĩrie athiĩ kũrĩa rĩ, eke kaũndũ. Nĩ tũrona kũrĩ ciana ireyũraga, ingĩ ikambĩrĩria mĩaki, na wathuthuria mwana ũyũ nĩkĩ gĩatũmire ambĩrĩrie mwaki, ona mwana ũyũ ndamenyaga kana ciana nĩ ikũhĩa, no endaga nĩgetha nĩ ta kugĩrĩria augagĩrĩria, akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndutai gũkũ. Reke nyambe nyinũke. Reke nyambe nyinũke. Thikũ ici kwĩna macukuru marĩkuo ma boarding na mona mega nginya ma thirikari. Koguo we wĩ ta mũciari rĩ, we nĩwe ũgũchuzĩra mwana waku. Okorwo ndarenda boarding, ũmũthikĩrĩrie, no ũkũingĩra rĩngĩ o bũrũri ũyũ wa mwana, ũmũthikĩrĩrie. Kũrĩ kĩndũ twĩtaga attentive listening. Ũmũthikĩrĩrie ũrĩa arauga na ũmũrie ciũria atĩ nĩkĩ kĩratũma wĩcirie boarding nĩ kũũru. Akwĩre, niĩ ndĩronire mũndũ athiĩ kũu nĩ arahũrwo, ndĩronire nĩ gũkoragwo na airĩtu, maũndũ marĩa marĩ kuo thikũ ici, okorwo nĩ lesbianism ũguo, maũndũ ta macio ũguo, gayism. Koguo niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, kaba njikare. Kana rĩngĩ agakwĩra, ndĩrenda gũikara gũkũ tondũ nĩ thakaga instruments kanitha-inĩ, na ndathaka instruments kanitha-inĩ rĩ, yani we nĩ ũgũthiĩ, no nginya ũingĩre wĩ mũciari kana caregiver, no nginya ũingĩre bũrũri ũcio nĩgetha ũdirect mwana ũyũ. Mwana ũyũ rĩ, ahana ta mwako. Thikũ ici gũkũ Nairobi nĩ tũrona nyũmba ikĩmomoka. Ũngĩciria ũhoro wa mwako rĩ, mwako ũyũ ũhucianaga na andũ aingĩ mũno. Kũrĩ ũrĩa ũrehaga mũthanga, kũrĩ plana, kũrĩ arĩa matukanagia, kũrĩ kĩ. Tũcoke kwĩ mwana. Mwana rĩu, kũrĩ mwarimũ wa nursery, kũrĩ caregiver, mũirĩtu wa wĩra ũrĩa ũrĩ nyũmba, kũrĩ rĩu we wĩ mũciari. Koguo mwana ũyũ akĩtwo na Na gwĩ nginya community. Na kwĩna community, good, na kwĩ nginya na kanitha, na kwĩna peer pressure. Rĩu mwana ũyũ waku angĩaga kĩndũ kĩmwe, wewe ta mũciari, aikara nyũmba ĩno no ĩkũmomoka. Koguo no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ ngũ take for granted, gũtirĩ kĩndũ nguoya na ũhũthũ. Ũrĩa mwana ũyũ aranjĩra no nginya thikĩrĩrie, nĩgetha mwaka ũyũ naguo watua kũrũgama rĩ, ona rĩrĩa maburiko magoka ndakenyenyio. Mwana wa rĩu kũratuĩka, mwana wa rĩu kũratuĩka nĩ wanjĩra atĩ ena ũgĩ mũingĩ mũno, ena access ya information. Koguo na ti information ũramwĩra, no ũmũgaidire kũhũthĩra information ĩrĩa nayo, tondũ angĩkorwo nĩ akĩũĩ. Ndĩraririe haha tũro aingĩ maranjũragia me form 2, menda kũmenya atĩ kana P2 nĩ ĩrutaga wĩra, angĩ maroragia safe days nĩ kĩ. Koguo nĩ kuonania they are actively involved in sex. But how do we nurture them ona information ĩyo menao na maũndũ maya mareka, magerie rĩu kwanjia gũka raini ĩrĩa yagĩrĩire? Ndwagĩrĩire kũhitha ũndũ ona ũmwe. Ĩno ciana ici twĩ nacio, ndwagĩrĩire kũhitha ona ũmwe, tondũ ona mwana wa nursery rĩ, ona akĩona TV, ona andũ mambĩrĩria ta kũnyitana rĩ, kũhĩmbanĩria, wonaga karora ũguo, kararora ũguo nĩkĩ? Nĩ kũmini nĩ koĩ kaũndũ kau ti kega. Na the moment wambĩrĩria kwaria na mwana cararũkũ, tondũ menye mwana ũyũ wambĩrĩria gũkinyia mĩaka kuma 10, 11 ĩrĩ, mwĩrĩ wake nĩ ũracenjia, nĩ ũracenjia, na nĩ araigua nĩ ũra okorwo nĩ kahĩĩ karĩ na ũndũ karacenjia. Kaigua ũndũrũme nĩ wanjia gũka. Nĩ wanjia gũka, na ndũngĩmwĩra atĩ hatirĩ ũndũ ta ũcio, tondũ wamwĩra hatirĩ na ũndũ ta ũcio, nĩ irakwambia kũ discover. Okorwo nĩ mũirĩtu, okorwo nĩ mũirĩtu rĩ, na nĩkĩo rĩu nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa macukuru. Macukuru nĩ kwĩna counseling, guidance and counseling. Ciana ici nĩ cioyagwo, okorwo nĩ airĩtu, magathiĩ makarĩrio black and white. Gũthiaga ũũ no ũũ no ũũ, kũhũthagĩrwo kĩna na kĩna, okorwo rĩngĩ nĩ indo iria airĩtu mahũthagĩra. Koguo rĩrĩa ihinda rĩu rĩgakinya rĩ, mwana ũcio nĩ akahota gwĩtiria. Koguo nĩ agĩrĩire kwarĩrio cararũkũ. Okorwo nĩ maũndũ marĩa maroneka TV-inĩ, tiga kũmwĩra athiĩ toro, tondũ wamwĩra athiĩ toro no arĩenda kũmenya, nĩ ũndũ wa ena ũndũ ũcio wa kwenda kũmenya, curiosity. Ona mwĩre nĩ ona mwĩre nĩkĩ maũndũ maya marekĩka TV-inĩ ũguo ũguo wona rĩ, disadvantage yamo nĩkĩ. Wona mwaria na mwana ũyũ ta mũciari, tiga we gũconoka, tondũ mwana ndaraconoka. Ona mwana araikara hau ũguo nĩwe ũrenda kuona mũno. Tiga gũconoka wewe wĩ ta mũciari, tondũ mũciari waku nĩ akwĩraga ona. Enda kũmũria atĩrĩrĩ, ũrona atĩa, ũreciria atĩa? Mwana ũyũ nĩ agũkwĩra maũndũ maya ti mega, ona tũrerirwo cukuru, tũrathomithirio ũyũ. Kuma hau nawe ũkamũteithia. Haya, nĩ ũhoro wa rĩrĩ, do we get to a point, tarĩu ndĩrenda ngũgeithia nĩ rĩrĩ, mũndũ ũretwo Eddie, Eddie aranjĩra, "My auntie is on TV." Oh, eh. Nĩ wamũmenya Eddie Thank you ũcio? mũno Eddie, Eddie, nĩ my nephew. Ĩĩ, anjĩra ũcio nĩ auntie yake na nĩ akena mũno. Rĩu mwana nĩ ekwenda acarĩrio mũndũ marahotana, kana ekwenda any counselor, any counselor no ahote kũdeal na mwana ũyũ? Aca, not any counselor. Tondũ rĩu rĩ, ndũngĩtwara ngari yaku harĩ makanika wa nduthi. Nĩ kũrĩ na counselors arĩa specializĩte na ciana. Na we wĩ ta mũciari nĩ wambire ũkorwo wĩ counselor wa mbere. Na ũgũkorwo wĩ counselor wa mbere na kĩ? Na kwaga gũkompea mwana waku. Ndũkakompea mwana waku na ũrĩa Ndũngĩhota ũngĩ. kũhana ta ng'ania. Ĩ, ndũngĩhota tu kũhana ta ng'ania. Tondũ wamũkompea akuaga o hau. Ona ndageka ũndũ, ona rĩrĩa magathiĩ magacemania na ma-cousins macio make rĩ, akauga atĩ mami ndauga ona ndingĩeheria indo metha-inĩ, ndingĩeheria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkamũiguagĩra tha. Ĩtĩkĩra kũiguĩra mwana waku tha, tondũ nĩ ũrona nĩ gũkũra arakũra. Ta rĩu kũrĩ twana tũthugumaga rĩngĩ ũrĩrĩ. Rĩu we wagĩrĩire kũmũteithia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũrathuguma ũrĩrĩ, tũgwĩka atĩa wathiĩ kũrĩa high school? Ũkamuonia ũcio nĩ ũndũ wa kawaida, nĩ ngũgũtwara kũrĩ arĩa maroraga, tondũ gũtirĩ cukuru ĩtarĩ matron kana kĩ. Mwana ũcio agakena akamenya mami nĩ ara ni understand. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũmũthikĩrĩria. Tiga kũmũthikĩrĩria, mwana nĩ araria nawe nĩ TV ũrarora na maũndũ marĩa mangĩ, mũrore ũguo tũroranĩte nawe. Ithuĩ ndĩrona ũrĩa ndĩreka. Na nĩ ũratuĩka interested, nĩ ũratuĩka interested. Ona mwana mũikarie hau thĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, Wanjikũ, ũũ no ũũ no ũrĩ, ũrenda atĩa? Agakwĩra daddy ndĩrenda ũngũrĩre ngari nene. Na ũkamwĩra ndingĩkũgũrĩra nene no ũthomire na hinya, nake agakwĩra nĩ ngũthoma na hinya. Ithe mũtigage na communication njega. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ communication No skills. nawe wamwĩrĩra kĩndũ ũkamũne. Ũkamũnengera. Ndũkere mwana atĩ nĩ ũkamũgũrĩra motorbike. Be realistic. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Safam kwa aranjĩra atĩrĩrĩ, wa Sagana aranjĩra atĩrĩrĩ, mwana wake arenda gũthiĩ boarding, no we arona ũhoti wake nĩ wa kũmũtwara day school. Hihi mwana ũyũ amũtwara day school nĩ agathoma? Nĩkĩ Ũhotaga kũiguithia mũciari mwana amenye ũhoti wanyu wa kĩmũhuko, na atige kũigua ya ashamed tondũ nĩ ũhoti wake wa mũciari. Ũkagĩra ha? Ũkagĩra rĩrĩ, o harĩa mĩambĩrĩinĩ ya family yanyu, rĩrĩa mwĩ mũthuri na mũtumia, kũrĩ ũrĩa mũrenda, kũrĩ values na kũrĩ kũrĩa mũrenda gũthiĩ. Twana twanyu tũgĩkũra rĩ, gathiĩ supermarket rĩ, gatioyaga indo ciothe. Nĩ kamenyaga rĩrĩa gatakuoya indo na rĩrĩa gakuoya indo. Na wĩ mũciari mwega nĩ gũikaria mwana thĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, nĩ ũrona ndirĩ na wĩra, nĩ ũrona nginya ũrĩa tũrarĩa. Koguo ũrĩa ndingĩhota gwĩka thaa ici rĩ, no gũkũ-affordera cukuru ĩno ya day school. Na nĩkĩ kĩratũma twende gũthiĩ day school? Tondũ day school nĩ ndĩhotaga gũkũrĩhĩra ũtakũingatwo. Nĩ ũrĩendaga kũingatwo hĩndĩ ciothe? Agakwĩra ndirĩendaga kũingatwo hĩndĩ ciothe. Ũkamwĩra okorwo ndũrĩendaga kũingatwo hĩndĩ ciothe rĩ, na ũmenye thikũ ici maretwo mam na dad. Rĩu nĩ hĩndĩ ya mam na dad. Rĩu ũkamwĩra mam, okorwo ndũrenda kũingatwo hĩndĩ ciothe rĩ, ithe ti kaba ngũtware ĩno ĩ haha hakuhĩ, na nĩ njega na nĩ ĩrĩthomagwo na nĩ ũrĩthiaga tuition. Agakwĩra ĩ noguo daddy. Rĩu nona nĩ mwaiguana. Tondũ as a family nĩ mũraikara thĩ na mũkaria. What is your take home? Ta rĩu thaa ici ũngĩtara mũciari ũrĩa wĩna kana gake kararĩkirie 8, gekũ mũciĩ nĩ kakamwana nĩ kararũire, nĩ kairĩtu nĩ karathire kũruta tũnyondo, koguo nĩ kairĩtu kagima, nĩ karaigua ge kagima, na rĩmwe nĩ karona mũciari ta aragakua ta na wana. Ciana icio nacio ta mũrakua atĩ itareciria. Tarĩria aciari acio marakwĩrorera, tondũ ona ciana imwe nĩ iratwĩra atĩrĩrĩ, mam hani understanding. That's the word they manyandĩkagĩra. Makwandĩkagĩra. Ũndũ wa mbere nĩ mũciari ambe akene. Niĩ ndinakorerera ũguo, no nĩ ndaiguaga hihi arĩa marĩ mbere yakwa atĩ mũndũ ambĩrĩria gũkũra hanini rĩ, no aiguaga mũciari ona nĩwe wa mbere kũraga mwana ũcio. Rĩu ngamwĩra, ĩ rĩu nĩ wambĩrĩirie kũnenehanga kĩ, rĩu nĩ wambia gũtirĩ mũndũ ũkũigana. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũkũigana. Arambĩrĩria rĩu mũciari, ũkona mũirĩtu ũcio nĩ ambia gwĩkũnja ũguo. Okorwo nĩ kĩmwana kĩambia kũ break the voice, nĩ oĩ ona ũngĩneneha ũtuĩke ta kĩrĩma kĩkĩ. No rĩu mũciari wa ũmũthĩ nĩ ũkambia gũ celebrate mwana ũcio. Ũkamwĩra haiya mamu. Ndĩrakĩona rĩu nĩwambia kũneneha, ona ngũgĩkũgũrĩra kĩrĩa indo cia Kabra. bra kabro ũguo nĩ tũgũthiĩ nawe. Rĩu mwana ũcio okorwo nĩ arambia gwĩkũnja ũguo rĩ, okorwo rĩngĩ mwĩrĩ wake nĩ mũnene, rĩngĩ nyondo ciake nĩ nene kũringana na hormones ciake rĩ, ũkamwĩra ona nĩ kũrĩ ingĩ, nĩ kũrĩ njega inyitaga wega, ndũkamake nĩ tũkũgũra. Okorwo nĩ mwĩrĩ wake rĩngĩ we ahana kaũndũ, ahana ta kaipo, ndahana ta kaũndũ kangĩ. Ndona ena shape njega. Ena Mu shape. Encourage. Ũngĩona ga shape ta cuba ya Coca-Cola, kũrĩ ũngĩ ũhana gatiramu, na nĩ ũrona ũndũ ũcio nĩ ũramũ affect. Koguo rĩu wewe ta mũciari nĩ ũkamwĩra atĩ tũkũgũra gakuo gaka, ũngĩgũra gakuo kahana ũũ na kahana ũũ, nona nĩ gakũhitha haha mwana ũcio agake. Kana thundo kwanja kindu kiragia ciana icio cia airĩtu mũno rĩ, ona imwana rĩ, nĩ thundo ici ciuma cia adolescence. Nakona ta emotion, nakona ta igũtũra. Ona rĩu no kwambĩrĩrio nawe ũmwĩre ona ni ndarĩ na thundo ta icio kau aya warĩ na thundo ta icio wekire atĩa, ũkamwĩra mũndũ aikaraga o ũguo tondũ ĩraringana na ũrĩa Ngai akũmbĩte na tũtingĩhota gũcenjia, ona tũngĩhaka kemiko rĩ igũthira, arabu ũcoke ũhane ta cabaci. Nĩ ũkwenda kũhana cabaci kana giraffe, Kana kĩũra. Kana kĩũra. Kwanja wĩragwo kwanja ndũna kĩndũ kĩruma ta mwana akũrĩte kana ũgathiĩ form 1 ũkerwo hana kĩũra, nĩ nĩ thundo cia kĩrĩa maũndũ mamwe andũ meragwo nĩ moragaga andũ ngoro mũno na njĩra nene. Nĩguo. Nĩguo, no mwana ũcio ambĩte kwarĩrio wega rĩ, ĩracoka harĩa he mũciari kũ understand mwana waku, tondũ wona wa mu understand rĩ, ũmenye mwana ũyũ rĩrĩa arĩ nda rĩ, mũgambo wa mbere ũkoragwo ũrĩ wa mũciari. Na ona angĩkorwo na arimũ arĩkũ kana ũ kana ũ, mũciari nĩwe ũkoragwo ũrĩ number one. Nĩwonaga ũrĩa andũ aingĩ ũrĩa mũndũ ũrĩa ũtoĩ mũciari wake nĩ akoragwo na thĩna mũno, na nĩtuonaga programs andũ maronana na aciari ao na magakena mũno, tondũ mũgambo wa mũciari, ona mũciari gĩkwĩra wĩ mũthaka, aya angĩ matinde makiuga no manegene maramĩki. Koguo mũciari nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩ understand mwana wake wega, na angĩkorwo nĩ arona mwana wake nĩ akĩria njano rĩ, nĩ kũrĩ na counselors kana atarani. Na thikũ ici nĩ aingĩ rĩu, kwĩna atarani aingĩ mũno, thiĩ gwĩ ona kanitha nĩ kũrĩ na atarani, cukuru yoyothe nĩ ĩrĩ na atarani, ona kana nĩ primary kana nĩ secondary. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo ũgakora atĩrĩrĩ, we wĩ mũciari nĩ ũgũthiĩ uge atĩrĩrĩ, na niĩ ndĩrona mwana wakwa agĩkũra ũguo, no mũndeithĩrĩrie, na ũkaheo hinya nawe na ũgateithĩrĩria rĩu kĩrĩa. Kaingĩ ũrakora rĩrĩ mũciari ũyũ nĩ mwana wake wa mbere, no rĩu ta rĩu kũrĩa kwĩna brother yakwa kana sister yakwa ngũrangũrũ rĩ, nĩ ĩranjĩrĩra kũrĩa form 1 gũkoragwo kũhana ũũ, mũrathiĩ kũrĩa ndũkanetĩkĩre kũ, ona ndũkanarumwo, ona mũndũ ndakanakũnjĩre ngundi, inyuothe mũrĩ arutwo. No rĩu rĩngĩ mwana ndarĩ na mũndũ ũngĩ ũramũtarĩria ũrĩa thukuru ihana. Ũgakoraga mũciari nginya onake ndanahota kwĩra mwana wake nĩkĩ egũkora kũrĩa thukuru-inĩ. Aingĩra rĩu kũrĩa nake akanyitwo nĩ kĩndũ hihi tũngĩkana na gĩthũngũ culture shock. Agathiĩ agakora maũndũ macenjetie mũno. Rĩu hau naho hatiroka wega, tondũ rĩu mũciari angĩaga, mwana angĩaga kũrĩithio wega rĩ, athiĩ kũrĩa rĩu nĩguo agũthiĩ akore maũndũ mangĩ. No angĩrĩithio wega na erwo black and white, atĩ cukuru nĩ njega, no nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ma interfere-aga. Na nĩ maya na maya na maya. Ta rĩu no tuge, ta rĩu, mwana arĩrio wega rĩ, kũrĩ matokeo marĩa ũngĩ expect. Reke tũrore mwena wa, arĩrio wega na atwarana wega na mũciari rĩ, nĩkĩ mũciari akuona after rĩngĩ mid term kana after mwaka wa mbere, that is form 1. Akona mwana ũyũ ahana ta mbegũ, tondũ thĩinĩ wake nĩ mbegũ, mwana ũyũ ti mbegũ. Athiĩ kũrĩa high school rĩ, handũ ha mbegũ ĩno ĩthiĩ kue rĩ, ĩgũthiĩ yambĩrĩrie gũkũra, akũre na njĩra nene. Mwana ũyũ agũkorwo ahana ndawa ya kũimbia ta baking powder. Athiĩ kũrĩa cukuru rĩ, agũthiĩ rĩu ambĩrĩrie kũ-influence. Yes, nĩ agũthiĩ akore andũ a mĩthemba mĩingĩ, no ona athiĩ atukana na andũ aya rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mwarĩtie kũrĩa mũciĩ rĩ, na ũrĩa mwana ũyũ ateithĩtio rĩ, ona athiĩ kũrĩa rĩ, handũ akorwo na mĩtugo mĩũru rĩ, arakorwo arĩ mũndũ mwega. Ona nĩwe ũronereria andũ angĩ ũrĩa gũgwĩka. Mwana ũyũ nake agũkorwo hana, wona mwana ũyũ angaindwo wega rĩ, akũhana ta ũrĩa twĩragwo atĩrĩrĩ, thawani na ngano ciakũrire. No irĩkũranĩra. Igũkũranĩra hamwe, no we agũtigwo arĩ wi? Arĩ ehandĩte. Ehandĩte. Kamau, tondũ mathaa maitũ nĩ mathira rĩ, ndũkĩnjũrĩrie Miriam kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ, nĩgetha mũndũ ũkwendaga namba yake rĩ, akorwo akĩcaria karatathi na karamu. Thengiũ mũno Miriam, ngeithĩka. Nĩ wega mũno. Nĩndakena nĩ gũkuona. Ũracira wega ĩ, ũtũteithĩtie mũno twana tũtũ. Thengiũ. He handũ tũngĩtũrehe ũtwarĩrie makĩria. No ningĩ no heane namba yakwa. Heana, heana. Namba yakwa nĩ zero seven ten, three eight, eleven, six eight. Nĩgũcokera rĩngĩ tondũ ndaigua wamiuga na ihenya. Kahora. Nĩ hĩndĩ twakorwo twacaria karamu Oh, na sorry. karatathi. Zero seven ten. Zero seven ten. 38 38 11 11 68. 68. Ĩĩ. Thengio mũno, tũgakwendera mahinda mega ũgĩthiĩ na mbere na nĩ no ngũgwĩta rĩngĩ. Thengio Nĩ ndakena ona Kamau no etĩkĩre atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ ũgũkanga. Ĩĩ. Nĩguo, hau Thengio. nĩkĩo. Rita mainaga atĩrĩrĩ, kana hihi mũndũ ũcio nĩ ohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũcio. Ĩĩ. Kũrĩa mokaga nĩ rita rĩmwe no tũkaigana ti na ũru, reke agatiga gũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ĩĩ. nawe nĩ ũgũkanga. Asante Thengio mũno sana. na mahinda mega na ũgeithanie Karatina wacoka. Thengio mũno. Asante. Asante. Tuma na Miriam Kabuga. Miriam Kabuga nĩwe tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwaragĩria ũhoro wa ciana icio ciĩ mĩciĩ itũ, ciana icio we wĩ nake mwana waku mũciĩ nginya ũkeyũragia mwana ũcio kana nĩ akoragwo na stress. No menya nĩ akoragwo na stress. Niĩ ngĩcokereria ithaa rĩa 3 ngũcokeria na mohoro maitũ, no kahinda gaka ndĩrenda Kamau atwĩre kana ũmũthĩ nĩ ũgũikara gũkũ nginya hĩndĩ ya matemo. Ah, aca, tondũ ndĩrenda gũthiĩ super highway kũrora kana maguta nĩ mokire. Thank you very much. Ndĩrenda kũrora taũni ĩno yothe, make sure mwĩna maguta. Karibu sana, tupatane kesho asubuhi. Asante. Sasa ni time ya Kimuri. Haya, Kimuri, kujeni. Haya, sawa sawa, thanks.